tukimugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite muimite moko-ini make, na kumugoca muno o ta uria kwagiriire gwika, na guthikiriria uhoro wake mutheru muno, na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio rekei tuge mohoro maya turi ithuothe na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge twi hamwe. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno, ni kuhitia tuhititie njira yaku, tugaturura ta mburi ciurite. Ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio. Ni twihitie mathani maku matheru, tondu wake itikira gutuma thutha uyu tuwe tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamũrũrũ. Karatathi ka namba 4 ihoya ria Mwathani tuhoe twi hamwe. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamũrwo, uthamaki waku uke, o ta uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitu o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũkũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, gocai Mwathani. Ni tukuria our preacher of the day atuthomere thaburi. Thaburi tuguthoma thaburi ya 123. We niwe we niwe ndĩrirĩirie maitho o we ũikaire thĩ kũu igũrũ. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maitho mandungata maroragĩria guoko kwa mũthuri ũrĩa ũciathaga, ningĩ o ta ũrĩa maitho ma mũirĩtu ndungata maroragĩria guoko kwa mũtumia mwene, no taguo maitho maitũ maroragĩria Jehova Ngai witũ, o nginya agatukinyiria wega wake. Tukinyirie wega waku Jehova, gitukinyirie wega waku, amu tũrĩ ahunie kĩraro o kũhunio, ngoro citũ kũhũna ihũnĩte o mũno. Ndemwa cia maikaraga ũmĩaraganĩtie. Andũ acio a ngũrũ-rĩ, nĩtũgakĩhũna kĩraro-inĩ kĩao o kũhũna. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene ona tene. Amen. Nĩtũgũikara thĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩa mbere.
Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma thimo 30 kuma 1 nginya 9. Maya nĩ mohoro ma Aguri mũrũ wa Jake nĩ ũrathi. Mũndũ mũrũme ũcio ekwĩra Ethieli atĩrĩrĩ, ekera Ethieli mena Ukari atĩrĩrĩ, niĩ ti itherũ ndĩ mũritũ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, ndirĩ na mbugũĩro ta mũndũ, ona kwĩruta ndiĩrutĩte ũũgĩ wega, ona kana ngamenya ũrĩa ũmwe mũtheru. No wanakĩambata igũrũ agĩcoka akiuma kuo, no ũcokagĩria rũhuho ngundi-inĩ ciake. Maĩ morĩ, no wakũnjanirie na nguo yake, no warũmirie ituri ciothe cia thĩ. Etagwo atĩa? Ona mũrũwe nake agĩtagwo atĩa? Ongorwo nĩ ũĩ. Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre, we nĩ ngo gũkĩra arĩa mamwĩhokete. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. We-rĩ, tiga kuongerera ũhoro wake ũndũ, ndakae kũrũithia. We-rĩ, tiga kuongerera ũhoro wake ũndũ, ndakae gũkũrũithia nawe ũgĩtuĩke wa mathara. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩgere kũhe, tũcokere 7. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Atĩrĩrĩ, thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo na ũrĩa wa mathara. Ndaihĩrĩrwo nĩmo mũno. Ningĩ ndũkandehere ũkĩa kana ũtonga. Heaga irio o rwĩga rũrĩa rũmbatairie. Ndigakĩhũne mũno ngũkane, njũrie atĩrĩ, Jehova akĩrĩ ũ? Kana ngĩare ndigakĩhũne mũno ngũkane, njũrie atĩrĩ, Jehova akĩrĩ ũ? Kana ngĩare ngakĩiye, menererie rĩtwa rĩa Ngai wakwa. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani na rwĩmbo Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Yeah.
kanitha mwathani arogocwo. Ithomo ritu ria keri tukuriona thiini wa ibuku ria Jakubu, ibuku ria Jakubu murango wa keri, murango wa chapter 1, na tukwambiriria Jakubu 1, sorry Jakubu 1, twambiririe hau kamhari ga keri tuthie through nginya 18 na ninguthoma. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrute wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima matarĩ na kaũndũ mwagĩte. Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai, ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũũmana rĩ, nake nĩ akaheo ategũthangania ona atĩa. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho ikarũgarũgio. Mũndũ ũcio nĩ atige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio, nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ anyihĩtio, nĩ gũkorwo nĩ arĩthira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki. Nĩ tondũ riũa rĩrathaga na gũgacoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikomia nyeki ĩyo, nakĩo kĩro kĩayo gĩgathira, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru. Nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ. Ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka, nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma, kũringana na ũrĩa endeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũrio wa indo iria ombire, na indo iria ombire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Amen.
Nitukurugama turorete mutharaba wa Kristo nigetha tumbure maundu maria twitikitie. Karatathi namba 10. Nijitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wageire hu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Poncio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, ni akoima kuu oke guku thi aciria memuona aria makuite. Na ningi nijitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriku, naguo uiguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Nituhoe. Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Rekei tuhoe na ihoya ria Mwathani. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru. Mwathani onania tha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima aramati aitu. Humbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayu matuka-ini maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Nitukuhoya na ihoya ria muthenya wa kiumia wa 12 thutha wa utatu. Ngai mwene hinya wothe, we uhiuhaga kuigua kuhoya gwitu gukira uria ithue tuhiuhaga gukuhoya, na uheanaga gukira uria twiriragiria, kana uria maundu maria magiriire maitu maigaine ma gutuma tuheo. Turehere tha ciaku na ututhikiririe, na ningi utukirire maundu maria matumaga ngoro citu cietigire, na utuhe maria mega tutagirirwo ni kuhoya tiga ni undu wa maundu maria magiriire ma Jesu Kristo muruguo mwathani witu, ona mututhaithaniriri witu. Amen. Amen. Nituku invite Kikuyu Choir nigetha magoshe Ngai na rwimbo. Kikuyu Choir, karibuni sana. Safisha
Amen, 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 amen. Thank you Kikuyu Choir. Ni ũndũ wa wini wanyu mwega. Kwa hakika tutazaa matunda mema yenye heri. Tuciare matunda ki? Tuciare matunda mega. Ugithomithia wacege matunda mega. Ugithomithia cera kucera turia tunini muno tafadhali ndugatuite mburi. Ukameraga ni arathime za matunda mema kwa class. Amen. Amen. Tuciare matunda mega maundu-ini maria mothe Ngai atwihokeire na nitukurathimwo. Thank you so much choir. Nitugwita praise and worship nigetha tugoce Ngai na nyimbo moto moto ona kwina heho tuigwe rugari. Praise and worship ukai nigetha tugoce Ngai na tugucoka tu invite Lois Malavu nigetha atuhingire session hiyo na mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni muthenya mwega Ngai atuhete. Tumugoce na ngoro citu ikenete. Netwoka gukuhe ugoci. Netwoka gukwambararia. Netwoka gukuhe ugoci. Netwoka gukwambararia. Netwoka Hede
hĩndĩ ciothe. Ngũrũgĩra Ngai wakwa, Ngũrũgĩra Ngai wakwa, haleluya, matukũ makwa mothe. haleluya, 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 matukũ makwa mothe. haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Tũngĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa maroho. Tũngĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa maroho. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Mũtũheria mũndũ ithenya rĩake Kamuhaiga, muoyo. mũtũheria mũndũ ithenya rĩake. Kamuhaiga, nĩgũkena. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Airĩtu magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. marũgĩra Jesũ. Ni airĩtu magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra Jesũ. ni marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ, Marũgĩra Jesũ. marũgĩra Jesũ. Ni mũigane mũnene. Mũgeni mũnene, mũigani mũnene, mũgeni mũnene. Ni mabararie Jesũ. Mabararie Jesũ, mabararie Jesũ, mabararie Jesũ. Ni athuri magatiga Maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩra. athuri magatiga Maũndũ manene magatiga mothe tũrũgĩra Jesũ. ni marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ. Ni mũigane ahotaga. Mũgeni ahotaga, mũigani ahotaga, mũgeni ahotaga. Ni atumia magatiga Maũndũ manene tũgatiga mothe mũrũgĩra ni Jesũ. atumia magatiga Maũndũ manene magatiga mothe mũrũgĩra Jesũ. ni kũrũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ. Ni tugane mũnene. Mũgeni mũnene, mũgeni mũnene, mũgeni mũnene. Ni tugane ahotaga. Tugeni ahotaga, tugeni ahotaga, tugeni ahotaga. Tugane ahotaga. Tugeni ahotaga, Tugane ahotaga. Tugane ahotaga. Tugane mũnene. tugeni mũnene, tugeni mũnene. tugeni mũnene. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ
Mwathani ogwo niguo turoimbura na tunua twitu ati we wi Ngai, Ngai munene, we wi Ngai, Ngai kihoti, gutire na Ngai ungitiga we ni we Ngai uria uturaga tene na tene, we ni we Ngai uria wombire iguru na thi, akiumba indo ciothe Ngai atutonaga agitu kinyereria muthenya wa umuthi Jehova Ngai wa matuini gutiri undu ono mwe tungirugamia mbere yaku Jehova, tuge nikio gitumite tuiguire tha Ngai na utuhe muoyo muthenya wa umuthi. Ni turi na ingi Ngai turari na okiumia kiu kirathirire Mwathani, na ni umetete Mwathani nigetha moke kihuruko-ini Jehova. No ithue Ngai ithe witu wa matuini ni undu wa tha ciaku ni utuhete a second chance Jehova mighty, nigetha tukorwo turi muoyo-ini uyu Jehova Ngai wa matuini. Ni twakwira ni thank you Jehova, ni twakwambararia ni twakwira ni wega Jehova, ritwa riaku itheru ringirogocwo Jehova Ngai wa matuini. Ni thank you Baba ni undu wa guturehe nyumba-ini no etanitio na ritwa riaku Jehova. Tukite thiini wa giikaro-ini giki Ngai nigetha tukurehere mabataro maitu Jehova, ona nigetha tugucokerie ngatho ni undu wa maundu maingi mario twikire o mundu na rita riake Mwathani. Ritwa riaku itheru ringirogocwo haha Ngai tukite thiini wa giikaro-ini giki ni githeru Mwathani, giikaro giki ni githeru Ngai, na kiugo giaku Ngai kiratwira no muhaka na ithue tuthere nigetha utwarane na ithue Mwathani. Na ni undu wa gitumi kiu Jehova Ngai mwega ri ni turenda kunyiha maguru-ini maku Ngai, tukihera mehia na mahitia Mwathani, ona uru othe ongitucukira Jehova tuiguire tha Ngai, tondu tithiru kiugo giaku gitwirite atiriri tungiuga tutire na mehia ri ni kwihenia turehenia na uhoro wa manduri thiini witu. No tugakena muno Jehova tondu wa wendo uria twendete naguo, ugatwira atiriri ati ithuĩ tungiumbura mehia maitu ri we wi muthingu Baba, we wi mwihokeku Ngai wa guturekera mehia maitu. Nikio Ngai turathengerera giti giaku gia tha nigetha witikire Ngai ithe witu gusachi ngoro citu Mwathani. Mehia mothe ongiona thiini witu, mehia mothe ongitucukira Mwathani, twaguthaitha ututherie na thakame ya muruguo Jesu Kristo tondu yaitikire mutharabai-ini ni undu wa mehia maitu. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ritwa riaku ringirogocwo. Ni tugucokeria ngatho Ngai ni undu wa bururi witu Jehova, turawambararia na kuri we Ngai twinyihitie maundu maria mothe marathie na mbere Ngai matagiriire, gutiri undu orono mwe Ngai ukumite na thutha, mothe ni umoi Jehova Ngai witu. Na tondu kiugo giaku giturite tukaririkana kuhoera atongoria aitu, ni turenda kuhoya ni undu wa atongoria aitu Ngai, makiria urio matongoretie niwe president witu Ruto Jehova Ngai tuwe atiriri ndaikarire giti kiu na mahitia, ndaikarire na mahitia Ngai, ona ngikorwo maundu ni mathiete ta uria tuteciragia Ngai, tuwe atiriri Mwathani korwo ndwendaga ikarire giti kiu ndangiikarire, no ni tugukuhoya Mwathani witikire Ngai ithe witu kuhe leadership yothe ugi otoguo ibuku riu riatwira Ngai thiini wa Jakubu ati mundu uria utari na ugiri ati ni akuhoe ugi ni ukumuhe. Ngai witu ni turahoera leadership yothe ya bururi witu ugi waku Mwathani, tondu wa mahe ugiri ni megututongoria na njira iria ciagiriire Baba thiini wa ritwa ria Jesu. So thiriria uria maundu mathiete uru bururi-ini witu Ngai, so thiriria wone mathibitari maitu Ngai matire na ndawa, so thiriria Ngai mathukuru aciari aingi ne kurira mararira ni tondu gutire na school fees Mwathani, no ti ati ni mbeca ciagite bururi-ini, ni kuiwa cietwo Mwathani.
Ngai twaguthaitha we wonaga thirine we wonaga acio Ngai the wito corrupt people aria mariaga Ngai mbeca makaga gwiciria uhoro wa muthini Ngai wito macerere Ngai wito macerere Ngai the wito macerere twaguthaitha tondu kiugo giaku kiroiga atiriri gutiri undu no mo kugitagira hinya Ngai wa kigongona ungimariria kugerera roho waku mutheru ri megukiigua mwathani ni mekuigua Ngai mwathani kwe maundu maingi muno turaigua marekira ngoro citu guoya iguru rigi bururi witu na macio mothe Ngai gutiri ono motoi. Hallelujah. Thank you Jesus. Kiugo giaku kiugite atiriri mwathani ati ni utuhete hinya no gatuhe wathani iguru ria mahinya mothe ma ngoma na riu ne turenda kuoya hinya ucio Ngai ne turenda kuoya hinya ucio Ngai iguru ria mahinya mothe ma ngoma iguru ria bururi witu mwathani ne turaregana na mibango ira irabangwo ni ngoma iguru ria bururi witu tuigatirire otori oturaga muoyo bururi witu ndukuiwo ni ngoma theine waritwa ria Jesu bururi witu ndukuharaga na mwathani ota uria uturaga muoyo. Hallelujah. Mwathani ni twatomithia mibango yothe ya ngoma theine wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa na mwathani wakwa twarigiceria bururi witu borders ni ciothe cia Kenya twacirigiceria na thakame ya Jesu Ngai twakava bururi witu wa Kenya na thakame ya Jesu Ngai twahitha bururi wa Kenya rungu rwa mathagu maku Ngai haria ngoma atangiwona theine wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Mwathani ni twarega tho cia kuma mabũrũri mangi guka thiini wa bũrũri witu nigetha Ngai ma create chaos twigatirire mwathani acio mareumba moke na njira emwe twamaharagania na njira mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu kuria moimite macoke kuo tondu Kenya ni andu aku mwathani twakuhoya Jehova Ngai wakwa hore na utumumu thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Gutiri undu ungikurema Ngai ni gutiri undu ungikurema mwathani etikira kuringa kiama mwathani Ngai witu etikira kuringa kiama mwathani twakire bururi witu ringi tondu ni utharukite no gatharurio ni ngoma no we na hinya wako waka ringi Ngai nigetha tuikare Ngai the witu tutari na guoya tuikare na thayo mwathani na maundu maitu magirire ma bururi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni wega mwathani ni gukoretwo na accidents nyingi mabarabara-ini maitu mwathani ni turenda Ngai the witu baba tori oturaga muoyo gukiria thakame iria ikaraga igitagia iriengi thiini wa ritwa Yesu tukoiga thakame o itikite Ngai ri reke kinye muico thiini wa ritwa ria Jesu nikio Ngai the witu wa matuini ni turahoya thakame ya mwathani Jesu ikorwe ri iguru ria mabarabara maitu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nigetha andu magithie kuria marathie na makihunduka Jehova Ngai wa muoyo Ngai magakorwo mari protected ni thakame yo na weka uguo Ngai nguma ugociriri na gitio ni ciaku ritwa riaku ringira ugoco. Hallelujah. Ni wega Ngai mwini wa rwimbo akiina akiuga atiriri ati rutha niwe waheire hotage kwaria nawe ngakwira na ngakumenyithia mabataro makwa Ngai ni turakwira mabataro maitu na mabataro ma bururi thiini wa ritwa ria Jesu etikira kuigua mahoya maya twaguthaitha ni tukwenda kuhoya ni undu wa leadership ya kanitha witu Ngai makiria thiini wa diocese itu Ngai the witu tukiririkana Ngai the witu aria matutongoragia kuma archbishop Ngai ginya Ngai the witu mo bishop baba na archdeacon ciothe Ngai na reverend ciothe Jehova Ngai wake gongona ona ma evangelist Ngai ario heanite ona ri leaders Ngai tukahoya atiriri mwathani riria marikaraga the Ngai the witu nigetha mabange mubango wa gutwarithia wira waku na mbere ugakoragwo wi gatagati-ini kao ukamahe ngwataniro Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu ukamahe urumwe Jehova nigetha makaria na mwario mwe Jehova thiini wa ritwa itheru ria Jesu makiria ni tukwenda kuririkana archdeacon witu Ngai
tukaririkana Reverend Ngabo Jehova, tukaririkana Senior Evangelist Michael, ona tukaririkana Mariri Ngai, ona tukaririkana committee ama PCC Jehova. Othe Ngai thĩ witũ rĩ, twameteria wega waku, twameteria kĩrathimo gĩaku, twameteria ũtugi waku Ngai ũtungata-inĩ ũyũ Jehova. Rĩrĩa Ngai thĩ witũ mangĩona nduma, we nĩwe ũtheri Ngai, ũkamamũrĩkagĩra Ngai nigetha makona wega Jehova. Kũrĩa ngoma angĩkorwo mabangĩire mũbango mũru, ũgathiaga mbere ũkabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakĩmahoera ngwatanĩro njega ũtungata-inĩ ũyũ Ngai, ũkĩmaririkanagia atĩ ũtungata ũyũ matungata ti wa tũhũ, na atĩ mangĩkaga kũgarũrũka no ũkamahe muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Harĩ othe makĩrĩ kĩmaririkane twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uririkane families ciao ciothe harĩa mangĩkorwo marĩ, arĩa me hatĩka-inĩ Ngai ũmarute hatĩka-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ ta family ya Husseins Mwathani nĩ tuoka harĩ we Ngai, tũcũthĩrĩrie na ritho rĩaku rĩa tha. Nĩ ũratuona Ngai, nĩ ũratũmenya Ngai, nĩ ũrona mathĩna maitũ Ngai, nĩ ũrona kũrĩa tũrĩ hatĩka-inĩ Mwathani. Turatira maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga. Arĩa me hatĩka-inĩ ũmarute hatĩka-inĩ Ngai, arĩa marakũhoya nĩgetha mahingũrĩre mũrango Ngai, igua ihoya rĩrĩ Ngai, ũmahingũrĩre mĩrango ĩno Ngai, nĩgetha nao magĩe na testimony atĩ Ngai witũ nĩ ahoyagwo na nĩ aiguaga. Noguo nĩguo twĩtĩkĩtie, tondũ we wĩ Ngai, tondũ we wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Ririkana mĩciĩ itũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana ciana citũ, othe twamambararia guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmatungatĩre Ngai, ũmarathime na irathimo ciaku Mwathani, na mahoya marĩa marakũhoya Ngai, Baba wĩtĩkĩre kũmaigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na weka ũguo wa mũthingu rĩ, nguma ũgoci rĩ, riri na gĩtĩo rĩ, no wĩgũcokerera. Na nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ. Macio mothe twakuhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tũgwatha tũgwatha nĩ wendo waku. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya, nĩ ũndũ wa mahoya na nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmũthathaiya. Nĩ ũndũ tu wa kwĩharĩria kũrehe icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi itũ ya kwĩyendera, nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo Mwathani we ũhonokanagia.
ũgwati gwaku ũtũrere. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai twagũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya. Thengio nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũke tũrehe mathĩna marĩa mothe twĩ namo tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũka na mũrango ũyũ Ngai witũ tũke tũmarehe nĩ ũgũtũigua Ngai witũ. Tũke tũgũcokerie ngatho Ngai witũ nĩ tondũ tũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twagũcokeria ngatho Mwathani mwega nĩ ũthiaga na mbere na gũtwĩka wega. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ ndungata ici ciaku ihaha mbere Mwathani mwega. Ũtwĩrĩte tũkũneage gĩcunjĩ gĩa 10 o gĩa 10 tu na icio ingĩ igatukorwo ici wega. Ũtwĩrĩte Mwathani mwega maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo namo ona Thanksgiving citũ rĩrĩa watwĩka wega tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte. Andũ aya Mwathani nĩ metĩkĩtie nĩ ũmekĩte wega Ngai witũ na nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo Ngai witũ noguo matugĩte ũkamehe roho ũcio waku wa gwĩtĩkia atĩ nĩ ũmekĩte wega Ngai na no mũhaka magũcokagĩrie ngatho Ngai. Kĩmarathime Mwathani ũtwĩrĩte nĩ ũrĩeheragia Ngai witũ mboca iria irĩaga mĩhuko ya andũ arĩa makũgocaga Ngai witũ nĩgetha Ngai witũ mĩhuko ĩyo ndĩkanatarũke. Andũ aya ndĩgũtarũka Mwathani makũmbĩ mao nĩ mekũiyaiyũra Ngai witũ nĩ tondũ nĩ makwĩhokete. Kĩmarathime kuma mĩciĩ-inĩ yao Ngai witũ, rathima ciana ciao, rathima mawĩra marĩa marutaga Ngai witũ makeyonagĩra tondũ tũhauguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Mwathani witũ amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mwathani aramũrathime. Thank you. Nĩtũkwenda kũnyita ũgeni andũ arĩa mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ haha na ndũhoyaga na ithuĩ ndũkaga kanitha ĩno itũ, rũgama nĩgetha tũkũ appreciate. Karibu sana Elizabeth, negererio kameme gaka nĩgetha tũgeithie mwarĩ wa ithe witũ. Murega njitagwo Sara ona ndigukaga kanitha gũkũ nĩ ona gũthiaga na njĩra twacemia na atumia meya manjĩra tũke kanitha. Mũrathimwo. Rĩu Sara ũngĩenda gũtuĩka witũ nĩ wakĩmenya mathaa marĩa tũkaga gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ithe tiguo Sara witũ. Thengio Karĩmi nĩ gũtũrehera mũgeni. Mũgeni ũcio ndũkamũrekie. Amen. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratungatwo nĩ PCC, nĩ kĩama gitũ gĩa kanitha na nĩ tũgwĩta PCC haha nĩgetha wa mbere tũmamenye, no gũkorwo tũtimoĩ othe ũkai PCC members, na nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo na arĩa matanaheana gĩcunjĩ kĩao gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ nĩ mekũgĩa na opportunity ya gwĩka ũguo. Nĩngũmahe kameme nĩgetha me introduce twambĩrĩirio nĩ ũrĩa witũ mũnene haha our Lekan. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Mercy Wambui wa Rũriĩ na nĩ niĩ church warden at this particular time. Praise the Lord. Amen. Twaima hau tũthiaga people's warden na niĩ njĩtagwo Peter na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ Mwathani, ũguo nĩguo tũthiaga. Rĩu nengere vicars warden. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Irene Muthoni wa Mbugua na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ niĩ vicars warden. Mwathani arogocwo.
Njĩtagwo Hana Nyoka Bwarũriĩ na tondũ ndĩ leader ndĩ thĩinĩ wa children department. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rusu Wanjikũ wa Karanja na nĩ njetete Mwathani tondũ wa kũhonokia na ndungataga ndĩ chair wa Philadelphians Fellowship. Amen. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Lois Mwĩhaki wa Malabu, ndĩ mũhonoku na by the grace of God nĩ niĩ chair wa kwaya. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lucy Kabena na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ niĩ secretary wa PCC. Ti wa kanitha. Kanitha nĩ Elizabeth wa kĩama gĩa PCC. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Lucy Njeri wa Mũhĩa, ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ leader wa Cell 1 nĩyo Berean Fellowship. Praise God. Amen. I'm Florence Juna na ni honokete na ni niĩ chair wa ADS. Muriega. Amen. Njĩtagwo Grace Njeri wa Koinange na ndĩ mũhonoku na ndĩ haha nĩ ũndũ wa kĩama gĩa CCS. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Rĩtwa nĩ Philip Kibuga, by the grace of God and the Kama chairman and the finance chairman. Thank you. Mwathani arogocwo nake leader of service nĩ Ann wa Kahiga, chair lady wa Mothers Union. Amen.
sikanone negutoria nijoine otaoria Jesu atoririe tagerera makinyaine maku negutoria nijoine gutoria nekumenya kiria ojireire gogainya ngoroeko mereria namoko inyane ugete bataku neo ane gotoria nejoine Jesu atoririe tagerera makinyaine maku negotoria nejoine negotoria nejoine negotoria otaoria Jesu atoririe Thank you PCC, nĩ mũraruta wĩra mwega, tũtongoretio nĩ ũrĩa we ũtũheaga hinya. God bless you so much. Nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũreheirwo. Thank you our retired lay leader. You are always macho. God bless you. God bless you. Retired but not tired, as we agreed. Grace ni arenda kuheana kiheo giake. Thank you, Grace. Very patient with our senior Anglican members. Very patient. Grace, God bless you so much. Thank you, Hannah. God bless you. Ngwĩhoka tũtirĩ mũndũ twahingĩrĩrio kwendaga kũheana kĩheo. Thank you. Tũkũrũgama nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete ndungata yake our people's warden na kũina rwĩmbo ngwenda kũmenyana na Jesu. Ngwenda kũmũmenya Jesu.
kau. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakira ki Mwathani ithe witũ twetereire kũigua kuuma na kũrĩ we. Mwathani ithe witũ kiugo gĩaku kĩigana tawe na gũtirĩ Ngai ithe witũ mũndũ ũngĩaria kiugo gĩaku Mwathani atarĩ na roho waku mũtheru. Rĩu Mwathani nĩ ndagĩkũũria wĩtĩkĩre kũhũthĩra o ta ũrĩa wanahũthĩra ndungata ciaku Mwathani ithe witũ na kũu mbere Mwathani. Na nĩgetha Ngai ithe witũ nginyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aya. Ithe witũ tuoka Mwathani ithe witũ tũrĩ ahũtu, tuoka tũrĩ anyotu, tuoka Mwathani ithe witũ tũkĩendaga kũigua kuuma na kũrĩ we. Ũka Mwathani ithe witũ nĩgetha ũtwarĩrie na mwario ũrĩa Mwathani ithe witũ mũndũ endaga kũigua, ũrĩa Ngai ithe witũ ũkũma gũkũ mũkũme, ũrĩa Mwathani waragĩrio na ũhoreri mũhorerere Mwathani, na nĩgetha tũkiuma na mũrango ũrĩa Mwathani tume tũkiugaga nĩ twarĩirio nĩwe Mwathani na nĩ tũkuonete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Guo roho ũrĩa ũkaga ũkaiya meciria maitũ ũgatũtwara mathĩna-inĩ marĩa tũragerera, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkanja na twaũcokia na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya roho waku mũtheru rĩu take control thĩinĩ wa rumu ĩno, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũkiugaga nĩ tũkuonete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ twanoka Ngai ithe witũ na tũkoima oro ũguo, na ũmũthĩ nĩ twarega tũkwenda kuuma na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Njĩtagwo Peter na ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ Mwathani. Niĩ nĩ ahonokirie ndĩ mũndũ mũnini na niĩ ndiagereire ngĩti. Hĩndĩ ĩyo gũkũ gũtiarĩ kũirige na athuri Ngai nĩ arathiĩ akĩmwĩkaga wega tondũ ndokire o ta ũguo Sara oka. Mwathani arogocwo. Na Sara woe mwarĩ wa ithe witũ ũcio rĩu ndagwatha ta people's warden ũmenye Sara kũrĩa kumĩte nĩgetha Sara onake eyonere Mwathani ũrĩa ndacemanirie nake. Hallelujah. Ithuĩ ũcio tiwe Ngai. Rĩu niĩ ndagĩũkire ũguo ngĩkora ithe wanĩnga gũkũ akĩrenga nyeki, ngĩmũrengithia ndarĩkia kũmũrengithia he ũmiceni wathiaga na mbere gũkũ wa brigade. Na hĩndĩ ĩyo arimũ arĩa twarĩ nao a Sunday school, ũmwe wao wetagwo Kezia akĩhoera haha ngĩtĩkĩra Mwathani. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa twahonokete mbere na arĩa twahonoka twarĩraga nĩ twarĩ na tũmĩhari tũrĩa twatongoragia andũ, tondũ gwakoragwo hĩndĩ ya mahunjio ũgakiuga he kamwari karĩa gakĩaririo ngĩkĩigua mũgambo wao, kĩigua mũgambo wa Ngai. Kũrĩ andũ aingĩ mũno manarũgama haha no matirĩ macemania na Mwathani, maragia ũhoro wa Ngai matoĩ. Mwathani arogocwo. Na ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, Paulo akĩarĩria andũ a Areopago akĩmera inyuĩ mwaragia ũhoro wa Ngai ĩrĩ to ĩyo, no niĩ ndoka kũmwarĩria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Koguo itũũra-inĩ rĩa Athens akĩĩra andũ acio mwaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa mũtoĩ, no ndoka kũmũhe ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũũraga tũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai arogĩtũteithia rĩrĩa twarũgama tũkaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa tũĩ. Amen. Na niĩ hau ndũngĩnduta ona mũngĩũka nao, niĩ hau ndũngĩka atĩa, hau ndũngĩnduta tondũ ndĩraria ũhoro wa Ngai ũrĩa njũĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ kana wee nĩ ũĩ Ngai waku.
Murie kana nĩ ũĩ Ngai waku na mwaranĩrie twĩ kanitha-inĩ. Mũndũ mathĩna make atware na kũu twĩ kanitha-inĩ wĩtĩkĩre kwaria. Haleluya. Tondũ tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩa tũĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkwarĩtie gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ nĩngũmũthikagĩrĩria na nĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩrwo ogĩ. Mwathani arogocwo. Na mũndũ akorwo nĩ mũgĩ tũkoiga nĩkĩ? Nĩ mũgĩ. Mwathani arogocwo. Na kiumia mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ũgĩ. Amen. Tũraria ũhoro wa ũgĩ. Na ũhoro ũyũ nĩ ũgegetie ngoro yakwa. Tondũ tũrarĩrio ũhoro wa ũgĩ na kiumia mweri ũcio ũrathirire tũraragĩrio ũhoro wa mĩrango mĩhingũre. Amen. Na rĩu niĩ ndĩrarutirie na kũu thutha ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũngĩaria atĩa ũhoro wa mĩrango mĩhingũre na kinya ona andũ matiũĩ cabi ĩrĩa ĩhingũraga mũrango. Amen. Hallelujah. No mũhaka ũmenyane na Kristo nĩgetha kiugo kĩrĩa tũrarĩirio mweri ũcio kĩrute wĩra. No mũhaka ũmenyane na Ngai nĩgetha ũhote kũhingũra mĩrango. Amen. Kamau angĩhinga haha ndĩrokĩte kiumia kĩu kĩrathirire nĩ Saturday kana nĩ Friday. Ngĩũka ngĩkora gwĩ kũhinga ngĩũka kũhoya. Ngĩcaria Kamau ngĩmwaga. No ngĩcaria wa Kĩbakĩ nĩgetha eke atĩa ahingũrĩre. Let me tell you, ũtarĩ na cabi ndũngĩhota kũhingũra mũrango ona ũrĩkũ. Amen. Akorwo nĩ mũciĩ waku wĩna thĩna ũtoĩ kũhoya ũtirĩ handũ ũngĩhingũra. Hallelujah. Rĩu tũrakĩaria maũndũ macio ndakiuga nĩ wega kũmũririkania. Nĩ tũhetwo thimũ nyingĩ mũno na nĩ twandĩkĩirwo. Na nĩ twandĩkagĩrwo wega mũno mwaka mũgima. Na ithuĩ tũrĩ andũ arĩa rĩu mabatiĩ gũkorwo tũgĩkinya haha tũrĩ andũ makũrĩte kĩroho. Amen. Rĩu nĩguo mweri ũyũ rĩ, mweri ũyũ wĩtagwo mweri wa kenda. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire na maũndũ macio rĩ, makoiga mweri ũyũ nĩguo wa gũciara. Amen. Mweri ũyũ nĩguo maũndũ ũngĩthiĩ Ndũnyũ, nyina ithera we nĩ njũĩ nĩ ũthiaga Ndũnyũ. Na indo nĩ kũrĩ rĩu. Tondũ indo nyingĩ rĩu cina kĩ? Nĩ iciarĩte. Ithe gũtirĩ na mbembe. Thaa ici ndũngĩhũta. Ũyũ nĩ mweri wa gũciara. Amen. Koguo nĩ mweri ũrĩa ũkoragwo na magetha na nĩguo andũ makoragwo na indo nyingĩ mũno tondũ nĩ mweri ona ũngĩgĩkorwo kuĩte ihu. Amen. Mweri wa kenda wakinya githĩ to gũkĩgĩa kana. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ kũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ tũhunjĩirio kuma Januari rĩ, no ũyũ nĩ mweri wa kenda rĩ, rĩu we ũciarĩte kĩ? Amen. Nĩkĩ ũciarĩire Ngai? Nĩ gũcambania ĩ. Nĩkĩ ũciarĩte? Nĩ kwendana ĩ. Kwĩ mũndũ ũmwe wongererekeire kanitha ũyũ tondũ waku kũhunjia. Amen. Ndirenda tũthiĩ njĩra ĩyo. Amen. Rĩu tũkĩarĩirio ũhoro wa ũgĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahingũra tũrĩ ta athuri a kanitha. Itanaingĩra kiugo-inĩ. Ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha gwa kahinda. Na gũtirĩ mũthuri wa kanitha ũtũraga. Mũthuri wa kĩ? Wa kanitha. No rĩu we tondũ nĩ wathurirwo rĩ. We nĩ wekire atĩa? We nawe tondũ nĩ wathuranire rĩ. Athuri acio a kanitha rĩ nĩ ũmahoyagĩra. Kana no gũka gũkũ wakora nĩ kũroira ũkoiga church warden ndiramenya ũrĩa wĩra ũrĩa mekaga atĩa marutaga. Ũkĩhunjio rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe akiuga angĩkorwo wĩ mũthuri wa kanitha na kiumia nĩ gĩthiraga ũgoka mũthenya wa kiumia we nĩ ũkwenda kũrorwo. Kiumia gĩgathira ũtakinyĩte compound ĩrĩkũ? Nĩ ũbatiĩ wĩ mũthuri wa kanitha gũkinya compound ĩrĩkũ? Ĩno nĩgetha ũgakorwo tondũ kanitha ũyũ kana kanitha harĩa hothe ũngĩkorwo kanitha ndũrĩ mwene tiga we. Twĩ hamwe? We nĩwe mwene kĩ? Kanitha. Koguo tigaga gũka ũkoiga atĩ itĩti ihure. Ona we no ũke wĩke atĩa? Tondũ ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Na gũkũ nĩkuo mathĩna maku mathiragĩra. Na wa kerĩ, we wĩ mũthuri wa kanitha rĩ ũkamenyaga nĩ ũrĩehera na ũngĩke atĩa? Oke. Rĩu we nawe ũroka rĩ ũgagĩtĩaga ũrĩa wĩho. Tondũ nawe rĩrĩa ũkoya rĩ nĩ ũkenda gwĩka atĩa? Gũtĩo. Twĩ hamwe? Ngwĩciria nĩkĩo tũraheirwo ta athuri a kanitha na tũtirĩ twaheo mĩaka ĩyo yothe. Mace nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuonera kamweke ga gũgĩũka nĩgetha ona andũ makĩmenye ona niĩ no njarie kiugo kĩa Ngai. Amen.
niĩ to kũbanga andũ. Amen. No njuge kaũndũ na mũndũ ainũkie mũrathime. Amen. Koguo ndirenda kuuga ũndũ ũmũthĩ na haleluya. No nĩ ũhingũre ngoro yaku nĩgetha ũigue ũrĩa Mwathani arenda kuuga. We nawe warĩkia gũthurwo rĩ, nĩ wega ũgĩtuĩke mũndũ ũngĩkĩhoya, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩroiga haha hena wĩra wa athuri a kanitha. Mũthuri wa kanitha ona no abatithie mũndũ arorete gũthiĩ. Athiĩ kũrĩa rĩrĩa tũthiaga kũrĩa kũhoera andũ kũrĩa, wone ũyũ nĩ witũ na Ngai, wĩtie maĩ okorwo ti mũbatithie. Mũndũ athiĩ mwega, mũndũ athiĩ kĩ? Mũndũ athiĩ mwega. Ũcio nĩ wĩra wa athuri a kanitha. Thome maandĩko. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Wĩra wa mũthuri wa kanitha nĩ mũingĩ mũno. Rĩu nawe we ũtarĩ mũthuri wa kanitha, nawe wĩra waku wa kũhoera mũthuri ũcio wa kanitha nĩ mũingĩ mũno. Nawe mũthuri wa kanitha ndũgũtũra we mũthuri wa kĩ? Wa kanitha. Haleluya. Koguo tũthiaga ũguo. Ũguo Frank, wahota gwĩkora wĩ People's Warden next year. Na tondũ ngwĩraga ũthiĩ ũkarega, ndiũ ũrĩa gũgathiĩ. Rĩu we Frank nĩ mũrata wakwa. Bwana asifiwe. Rĩu nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũrarĩrio ũhoro wa ũũgĩ. Na chapter ĩno twathoma ya mĩrongo ĩtatũ ĩtigarĩtie o chapter ĩmwe nĩgetha tũthiĩ tũhinge chapter ĩyo, ibuku rĩrĩ rĩa Proverbs. Na mũndũ agĩkinya kwarĩrio na thimo thĩinĩ wa ũndũire-inĩ witũ, tondũ tũkĩrĩ Agĩkũyũ, ithe mũndũ ũcio to mũhaka nĩ mũndũ mũũgĩ. Koguo haha tũgĩũka kwarĩrio, tũrarĩrio nĩ Mwathani na tũkwarĩrio ciumia ici 4, na ndĩna ma na nĩndĩrahoya Ngai atĩ tondũ tũhetwo kuma verse nĩ kĩbangĩtwo ũmũthĩ tũkwaria kuma mũhari wa 30, chapter 30 kwambĩrĩria mũhari wa 7 kinya mũhari wa 9. Actually nĩ kuma 1 up to 9. Na tũgagĩthiĩ tũbangĩtwo ũguo mĩhari ĩyo yothe. Noguo wothe nĩguo tũgũkorwo tũkĩaria mweri ũyũ thĩinĩ wa Proverbs. Rĩu ndĩragĩkũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, rĩu tondũ Mwathani nĩ ekwaria na araria na thimo-rĩ, hihi nĩ ekwarĩria mũndũ mũũgĩ? Amen. Mũcera na mũkũndũ kai ũgacangacangi ũnyuĩro tiguo ũtoginĩro kinya kĩrĩ itina. Haleluya. Njĩka na njĩka. Rĩu tũngĩkinya hau mũndũ ũgwĩtwo Maciangi Float ndangĩmenya kiugo ona kĩmwe tugĩte kinya hau tũkinyĩte, ndangĩka atĩa? Ndarĩ ũndũ ona ũmwe angĩnyita. Haleluya. Tũrakinya handũ Mwathani agatwarĩria na kĩ? Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai atwarĩrie na thimo mweri ũyũ wa maciara? Nĩkĩ kĩratũma? Nĩ tondũ Ngai nĩonete ithuĩ rĩu tũrĩ andũ ogĩ. Amen. Rĩu ndiũĩ kana we ũũgĩ waku tũkiuga tũkinye mweri ũkũrĩkĩrĩria, ndiũĩ kana nĩ ũgũkorwo woete kĩrĩa Mwathani witũ arenda woe. Mwandĩki ũyũ wa thimo actually he mũthuri aretwo na Gĩkũyũ maramwĩta Aguri. Na mũthuri ũyũ rĩ, hena mũthuri ũngĩ ũtagwetetwo haha ũretwo Ramuel. Na Ramuel nĩ ũmwe wa athuri amwe a arĩa ogĩ magwetetwo thĩinĩ wa Proverbs. Kana nĩ athuri amwe arĩa tũngiuga arĩa mangĩtwo. Ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩenda gũthiĩ handũ kũgũranĩrwo, ngĩhũthĩre ũguo nĩgetha tũnyite wega, mũthuri ũrĩa tũngĩetha gũkũ nĩgetha athiĩ akarie ndeto iria ciaragio kũrĩa nyũmba, tiethagwo Kamatimu ta ithuĩ, wethagwo mũthuri. Wethagwo kĩ? Wethagwo mũthuri. Tũngĩetha rĩu mũthuri ta ũrĩa wangũranĩire mena mũthuri ũrĩa ũngĩ harĩa, magĩtonya nyũmba marie ndeto cia kĩ? Cia ũgũrani, tondũ nĩ athuri mekĩte atĩa? Mohĩgĩrĩire na ndeto irĩkũ. Rĩu gagĩkũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, Mwathani tondũ nĩ arika kwaria rĩu na thimo-rĩ, nĩ ũkũnyita kĩndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Christian maturity. Amen. Tondũ wagimara kĩroho nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai akĩaria. Amen. Ona ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhiũhaga gũtua cira, ona ndũrĩ, tondũ nĩ wamba gũthikĩrĩria na nĩ wagimara kĩroho. Amen.
riu andu aya makiaria ri he maundu maingi muno me thiini wa ibuku rina nitugugithie tukimaiguaga maritie hindi iria andu marabatara andu marenda kuigua maundu ma ugi no matiramenya ati kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai koguo matire na gwitigira Ngai matirenda gwitigira Ngai koguo matingiona uhoro wa ugi matingigia na ugi ucio koguo mari andu mahanite ta maregenyukite koguo nigetha tukinyirire haha ri na Ngai witu atuike ni gutwariria na thimori na atwaririe na ndairi na atwaririe na uge muge ithe gutiri andu makiugaga uge muge ukaigua kwerirwo maundu macio na maundu macio maingi ni tumarumagirira muthenya wa umuthi ri turaririo ni mwathani na thimo ciake ndie kana muthenya wa umuthi hari thimo emwe ukuma nayo thiini wa muthenya wa umuthi Ngai witu atuteithĩtie na mwandĩki ũyũ ri aroiga atĩrĩrĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai na ndĩmũcokie na hau thutha ndĩmwĩre thimo ici ciandĩkĩtwo nĩ Solomon mũndũ ũrĩa wothe wĩtigĩrĩte Ngai nĩ ahotaga gũthiĩ kũnene amen wona wetigĩra mwathani nĩ ũgũthiĩ kũnene gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo kanitha-inĩ ũtarĩ na mbuguĩro ũtarĩ na ũhoro wa kũigua mũndũ no akorwo nĩ araigua no ndaranyita ũrĩa ũramwĩra ndaranyita handũ haha nĩ harũgamĩtwo mũno na nĩ twĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno na mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore kamũhari kerĩ ka ũrĩa mũndũ ũyũ ambĩrĩirie kwaria ũhoro wa thimo ici ciake karoiga atĩa mũgũre nĩ warega gwĩkĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ti itherũ ndĩ mũritu gũkĩra andũ arĩa angĩ othe ndirĩ na mbuguĩro ta mũndũ ũcio nĩ amba kwĩmenya oiga we ti mũũgĩ na ndarĩ na mbuguĩro ta kĩ ta mũndũ wa kerĩ rĩ oiga atĩrĩrĩ ona kwĩruta ndiĩrutĩte ũũgĩ wega ona kana ngamenya ũrĩa ũmwe mũtheru kamũhari kana rĩ karekĩra ngoro yakwa guoya mũno aroiga atĩrĩrĩ nũũ wanakĩambata igũrũ agĩcoka akiuma kuo nũũ ũcokagĩria rũhuho ngundi-inĩ ciake maĩ more nũũ wakũnjanirie na nguo yake nũũ warũmirie ituri ciothe cia thĩ etagwo atĩa ona mũrũwe nake agĩtagwo atĩa angorwo nĩ ũĩ njĩra mũndũ ũcio akinya handũ ahana kinya ta doubt mwathani githĩ nĩwaigua he kũndũ kinya aroria Jesu Kristo no koguo nĩ mũndũ kinya kwaria mawe ndaremenya harĩa arĩ ndiũĩ kana no ũkorwo wĩ gũkũ kanitha-inĩ ũkinye hau hakũria Jesu Kristo no mwathani arogocwo he rwĩmbo Pius ainaga na mũtigathiĩ kũmwĩra ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe ũũgĩ matukũ maya nĩmo maithirĩro Roho arĩkie wĩra tũwambate mũciĩ wa matu-inĩ tũkahurũke tũkainũkio ũtonga wa mĩthiĩre mĩega ya ũthingu mũciĩ wa igũrũ nawe wa gũkũ thĩ ũkainũkia kĩ waganu na mĩago itikona ũikaro Pius nĩ ainaga wega mwathani arogocwo ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe kĩ nĩ ahoe ũũgĩ na mahinda na andũ aingĩ mũno no matirĩ na kĩ na ũũgĩ mũndũ ũmwe akandĩka handũ akoiga atĩrĩrĩ atĩ ona irimũ nĩ ikũraga
Ona irimũ nĩ ciĩkaga atĩa? Ũgakora mũndũ akĩrĩ kĩrimũ mũkũrũ mũnini na rĩu nĩ akinyire gũkũra no kĩ, especially angĩkorwo ndũrĩ wacemania nao na Mwathani. Mũndũ ũyũ arakinya handũ akoria Ngai no, akoria ũrĩa wagĩkũnjanirie thĩ. Ta imagine ũgĩkinya handũ hakũria nũ wombire thĩ na wĩ kanitha-inĩ wa Ngai. Ithe mũndũ ũcio ti mũrige, na nĩkĩo akugĩte harĩa mbere kwaria ma niĩ ndĩ mũritũ. Tũthiĩ na mbere. Uge wa Ngai ũtariĩ tarĩ mũthuranĩre we nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Wona twagĩa na ũgĩ wa Ngai nĩ tũkũhota kwĩhoka Mwathani gũkĩra maũndũ marĩa tũnyitĩte. Amen. Were tiga kuongerera ũhoro wake ũndũ ndakae gũkũrũithia nawe ũgĩtuĩke wa mathara. Matukũ maya tũratũra andũ a Ngai, haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũiguĩte andũ makuĩte kũrĩa Shakahora? Nĩ mũtiguĩte? Ithuĩ ona gũtirĩ ona angĩ marathiĩ na mbere, amwe ona matirĩ moimbũrio, no mathiaga na gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa andũ kũrigicwo na kwaga kũmenya Ngai wao wega, magathiĩ maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, makerwo nĩ mũndũ matige kuona na tawa, tondũ Ngai nĩ aroka matige kũgwatia thitima, magwatie mĩcumaa. No no rimũ wĩna thitima no ndũkũmĩakia, wĩna irio na ndũkũrĩa, ũyũ ũrakwĩra ndakarĩ agathiĩ na mbere gwĩka atĩa? Nĩ mahinda ta macio hĩndĩ ĩno nĩguo thaburi ĩno yandĩkagwo. Andũ makĩaga kwenda kũmenya ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ndiĩ kana wĩ gũkũ na no ũkorwo Shakahora nĩ kũraihu mũno, hihi no ũthiĩ wambĩrĩrie kũria Ngai no, na wamenya ũrĩa mũtwaranĩte rũgendo rũnene ũhane rĩu ningĩ kĩrimũ wambĩrĩrie gũthiĩ na njĩra ya kũũra. Nĩkĩo tũrerwo tũgĩe na ũũgĩ andũ a Ngai. Amen. Koguo maya nĩ mahinda ma kwĩhũga. Amen. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Atĩrĩrĩ, thengerera ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo ona ũrĩa wa mathara, ndaihĩrĩrio nĩmo mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũyũ ũhoro wa ma athiĩte maũndũ-inĩ matarĩ mama. Mũndũ ũcio nĩ ekoraga thĩna-inĩ mũnene mũno. Na niĩ ndĩ mũira, andũ wamabatithia wamaigĩrĩra moko macoka mathiĩ njĩra-inĩ ĩngĩ, mathiĩ maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Mũndũ ũyũ arahoya Ngai maũndũ merĩ, akamũhoya atĩrĩrĩ, ndakũhoya ũhe itanakinya gũkua. Na rekei ndĩmwĩre, angĩkorwo rĩu kũrĩ kĩndũ ndĩretigĩra nĩ kũheo. Amen. Tondũ wahota kũheo, mũndũ ena nia ya gũgũtindĩka kũndũ kũngĩ, na tondũ nĩ ũheirwo tondũ marĩ, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, rekei tũhoe kwa Ngai. Amen. Tondũ twahoya tũheo nĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngiuma ũhoro ũcio thutha. Amen. Wĩtĩkie kana ũrege, na ũcio nĩguo ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kũmenya gũtua matua. Mũndũ ndagoke haha arũgarũge na ithuĩ, o ta ũrĩa Bishop nĩ akenagia mũno, gũtirĩ kanitha ũngĩikara makĩria ma mĩaka ĩrĩa kanitha witũ wĩnaguo ũtarĩ na Roho Mũtheru wa Ngai. Amen. Ndũngĩtũria, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Roho wa Ngai ndangĩhota gwĩtũria. Kanitha ũtarĩ na Roho wa Ngai ndũngĩhota gwĩtũria. No kanitha wa mũndũ onaguo ndũngĩtũria, no nĩ ũthiraga. Amen. No woneke ta wĩ mwega mũno no ndũrĩ na maica. Mũndũ arera Ngai atĩrĩrĩ, ndakũhoya ũhe maũndũ merĩ, ndũkanyume na andũ arĩa mathiĩte mathĩna-inĩ maingĩ mũno na Kristiano, arĩa mahetwo ihato cia gũthiĩ kũhata thĩna. Twĩ hamwe na angĩ maĩ ma gwĩthambaga magũrũ na cumbĩ wa kũhaka thuri na kĩ na maũndũ macio. Mwathani atũiguĩre tha. Andũ acio nĩ makoragwo moĩ ma. Amen. Nĩ moĩ ma harĩ erĩ na ma kiugo-inĩ gĩkĩ. Amen.
kiugo gĩkĩ korwo no ũgĩtue mũrata. Ndakena mũno hĩndĩ ĩyo ndamũria thimo, mũgagĩcokia wega. Mũtiacokia wega, njĩka na njĩka, ndĩrĩ marũrũ, ndathiĩ njĩra cia ũtegi. No reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai ndũrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai ahũthagĩra gũkũrathima ta mũndũ ũmenyete kiugo gĩake na agakĩhitha, kiugo gĩake agakĩhitha ngoro-inĩ yake, nĩgetha rĩrĩa mathĩna moka na magũkora, ta rĩrĩa Jesũ abatarĩte kũrĩa mũgate mũno, Saitani amũkora akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo, akĩhota kũhota ngoma. Haleluya! We nĩ wĩigagĩra thimo thĩinĩ wa ngoro yaku. Kiugo gĩkĩ rĩ, maũndũ moka rĩ, wambagĩrĩria kũinaina. Amen. Ũmũthĩ Karebu yaranjũririe atĩ tondũ nĩ ũrahunjia rĩ, ithuĩ maũndũ maya tũmaigagĩrĩra metha-inĩ kũrĩa rĩ, mũciĩ mũnene rĩ, anjũria atĩrĩ, ũrathiĩ kũhunjia atĩa? Na rĩu ndakĩamba kũhunjia mũciĩ. Haleluya! Nĩkĩo mũrona ngĩhota kũhunjia gũkũ, tondũ nĩkũhunjĩtie kũ? Nĩkũhunjĩtie kũrĩa nĩ biũ. Na Karebu nĩ ekũririkanaga atĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte haha rĩ, nĩ ndamũhunjĩirie woi ngũgĩka atĩa, na rĩu nĩ ndagĩtigwo na ndamũhunjĩirie na rwĩmbo, nake nĩ ahunjagia. Amen. Haleluya! Koguo no mũhaka kiugo gĩkĩ rĩ, andũ aku nĩ makĩũĩ atĩ we nĩ ũkĩũĩ, andũ aku nĩ moĩ atĩ he hĩndĩ yakinyaga arĩa mũkĩrĩ na aciari Ngai arokĩmũrathima, he hĩndĩ ndakinyagĩrwo nĩ mũtũrĩre ũkaritũha mũno, ngaũrĩra maitũ ngamwĩra rĩu hoera tondũ ũtangĩndiga. Aya ngĩona no mariganĩrwo, no ũrĩa ndangĩka atĩa, tondũ ndangĩriganĩrwo Mwathani arogocwo. Rĩu ndiũĩ kana we ciana ciaku, ndiũĩ kana andũ arĩa maikaranagia nawe nĩ moĩ we wĩ mũhoi, nĩ moĩ we Grace, nĩ moĩ harĩ kiugo ngiuga, nĩ harĩ ũndũ ũngĩrũgamĩria Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga na nĩ ma na nĩ ameni atĩ Mwathani nĩ atĩaga kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Amen. Koguo rĩrĩa rĩothe ũngĩrũgamia wakahiga kiugo kĩa Ngai, ũngĩkorwo ũkĩgerera ũndũ ona ũrĩkũ, ũrũgamie kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ arũmagĩrĩra kiugo kĩu nĩgetha ĩke atĩa. Na arĩ korwo no woe ĩyo tarĩ thimo yaku, na arĩ korwo no woe ũcio tarĩ ũũgĩ. Tũgĩthoma mweri ũyũ, wĩigĩre kiugo thĩinĩ wa ngoro yaku, kĩhana tarĩ Proverbs, kĩhana tarĩ thimo, ũrĩraga Mwathani ndakũhoya maũndũ maya merĩ, wĩtĩkĩre kũhe muoyo. Haleluya! Na niĩ ngatũrania nawe. Mũndũ ũyũ agakĩhoya Ngai, niĩ ndũkae kũnyima. Andũ arĩa mathiĩte kwa ngoma mũno nĩ tondũ wa kwenda kũheo. Amen. Andũ arĩa mendete kũheo hĩndĩ ciothe nĩ kũhoya, ũkũheo heo kinya iria njũru. Koguo na nĩ tũrerwo kũrĩa tũbatiĩ kũhoya nĩgetha tũhe, nĩ tũrerwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩroiga wega mũno, na ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria no tũkwĩrwo. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere. Ningĩ ndũkandehere ũkĩa kana ũtonga, ũhe irio o rwĩga rũrĩa rũbatie. Amen. Harĩa tũrĩ andũ rĩu nĩ matigire kũhoya irio citũ cia gũtũigana. Rĩu mahoyaga Ngai ũtũhe irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhe irio nyingĩ mũno tũige nĩgetha tũtikanakue. Mũndũ ecirĩtie gwĩka atĩa? Atĩ egũtũũra rĩu we arĩaga, ona arĩa meombathereire na magathiĩ maũndũ-inĩ matarĩ ma ũũgĩ, nĩ tondũ wa kwenda cia ũmũthĩ na cia rũciũ na ciũke. Ngai angĩrotũiguĩra tha, tondũ Kristo atũrutire atĩrĩrĩ, tũhoyage irio citũ cia gwĩka atĩa? Cia gũtũigana. Na niĩ ngĩhoya ihoya rĩu, hoyaga Mwathani atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkwenda ciake cia kũmũigana rĩ, agerere maitho-inĩ makwa rĩ, Ngai andeithie kũmũhe rwĩga rũu rwa mũthenya ũcio, nĩgetha mũthenya ũcio wĩke atĩa? Na Jesũ Kristo arĩ na hinya wa kũhoya. Ithe ndarĩ mwana wa Ngai? Ithe ndangĩakĩhoire cia mweri mũgima? Ĩni Mwathani ũtũhe cia mweri ũyũ. Rĩu ona tũtirĩ gũgĩtinda ona nĩ angĩahoire cia mwaka mũgima. No ahoya kĩ? Ũtũhe citũ cia gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ arahoya irio cia rwĩga rũmwe. Nĩkĩ kĩratũma ahoye irio cia rwĩga rũmwe? Tondũ nĩ aroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yake atĩ na ndũkae kũnyima, ndikarakare ngũrume, ndikarakare gwĩka atĩa? Ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo ici, he handũ harerwo atĩrĩrĩ atĩ no ũrumwo nĩ mũndũ mũkĩa. Twĩ hamwe?
tutire hamwe to mutihoi no si thini wa thimo iriku ati no urumo ni mundu ucio wonaga mukia wina kindu ungimuhe no urege gutamburukia guoko no we Ngai ni akuhete urege gwika atia koguo kuri mundu ungikuruma mundu mukia mundu uyu ariga atiriri ati no akinyirire handu ona akiarume Ngai koguo arenda kuhoya tu cia kumuigana no ucio niguo ugi uria wama na arikorwo Ngai witu ruciri rwa umuthi no akuhe ugi uria wama nigetha uhote kuega maundu na guthuranira maundu ukahoyaga kiria Ngai witu angikuhe tondu Ngai aragitwira atiriri muhoyage irio cianyu cia kumuigana. Amen. Ndikaone muno gukane koguo mundu angihuna muno no akane u ona aria mahunite muno ri ithe to tukimonete eni no makane mwathani ucio ona makirugamaga makiugaga mwathani agocwo no wikore ni makanire Jesu uyu njuri atiri Jehova akiriku akiriu kana giare gakiye mene ritwa ria Ngai wakwa keinde mwire andu a Ngai muini umwe wa rwimbo ainire akiina atiriri ati mundu ruo-ini no arume Ngai ruo-ini mundu no arume Ngai ruo-ini mundu no arume Ngai ruo-ini mundu no arume Ngai ruo-ini Ngai no mundu no arume Ngai na ni turona uguo ni murona mundu gwitwo mutumia wa Ayubu ithe andu acio ithe tigo kiuga mari Ngai kiugaga mari aru roka ingira mutumia akoiga atia ni turume Ngai uyu nigetha ruo rwike atia koguo no ukorwo wi ruo-ini no rume Ngai nakio kiugo kiu ri gigekirwo mukonde thiini wa ibuku riria tuthomire ria Jakubu riandikirwo ni mundu ucio wetagwo Jakubu na hindi o kwari na thina muingi muno mahinda macio gutiari kwega ona nini na Jakubu ari muchiu na ari mutongoria thiini wa Jerusalem Council na andikire uhoro uyu hindi ria kwari andu mari under pressure na mari na kwari na economic problems kwari na mathina maingi muno na ni aritie uhoro wa maundu maingi muno na haha ni aritie uhoro wa magerio. Amen. Na agacoka karia ndaritie uhoro wa maundu maingi ni aritie uhoro wa magerio na agacoka karia uhoro wa kuigua na gwika agacoka akaria uhoro wa akawon Christians uhoro wigie discrimination ukithoma thiini wa ibuku ria Jakubu ni kuigua uhoro ucio na akaria uhoro wa maundu maingi no ni ngwenda kuhutia kamuhari gake ria twambiriirie twerwo atiriri ario a baba akamonde onokorwo hatiandikitwo mwakorwo ni magerio mithemba mingi tugagai ati uguo no gikeno githeri tuya mwandu wa Ngai mukimenyaga ati witikio wanyu wagerio ni utumaga mukiriririe. Haleluya. Ona mwagerio tondu twi thino magerio no twikaga atia tuinaga atia magerio ni maingi bara no tukuona no tutingimaka so ni arituhithaga tuona twagerio riria twina uge wa Ngai ni turimenyaga riria magerio moka kugeria witikio witu. Amen. Tondu wathoma hau kiandari Ngai ni aroiga we ndageranagia twi hamwe tondu riu weri ni igerio ririku ngireherwo ni Ngai witirie mundu wa Ngai ni igerio ririku tungireherwo ta kanitha wa All Saints twitirie tutingihota tutari na mwathani. Amen. Na riu mundu akerwa atiriri ati ni witikio na turaragia hi ndio kana witikio waku we witikio waku ndio kana
no nĩ ũkinyĩte kĩrathi gĩa kũgerio, tondũ he mũndũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ o kaũndũ kanini gwacibu, o kaũndũ kanini gwacibu. Mũndũ agerera gwaku na no kũhĩtũkĩra gũgũtwara gwacibu. Maũndũ mothe arenda ũcira, arenda kĩ? Na rĩngĩ nĩ kaũndũ kaigana kĩ? Kaũndũ kanini ũiguire kerirwo. Na let me tell you, mũndũ wa Ngai, ũngĩaga gũtuĩka andũ matiaragia ithenya rĩaku kana kaũndũ gaku, ta makamenya we ndũrohĩga na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩ tũbatiĩ gũkoragwo, mũtungatĩri nĩ abatiĩ gũkoragwo na raini nene harĩa, andũ magĩũka kuuga niĩ nĩ ngwenda kũhoerwo tondũ mathĩna magerio marĩa mokĩte nĩ maingĩ mũno. Nake mũndũ ũcio ahotana, tũkagĩa na ngatho nyingĩ mũno haha. Kũrĩa Mwathani akũrute, no mũtikae gwĩciria ũhoro wa ũhonokio nĩ oro ũguo na itherũ atĩ ũtarĩ na magerio. Amen? Atĩ we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũgiaga, nĩ gũgũka ũndũ ũmwe ũkũgie nĩgetha ũmenye Ngai wega. Amen? Koguo no mũhaka tũmenye na tũikare ta andũ ogĩ. Rĩrĩa magerio moka maya tũraria ũhoro wamo, ũkamenyaga gwa kũũrĩra. Amen? No ti kaũndũ kanini gwacibu. Ũkarũgamia kĩũndũ mbere ya Ngai, Ngai agakũigua na Ngai agagũcokeria. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Jakubu akoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, haleluya, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Okorwo nĩ tũkwenda gũtuĩka andũ agima kĩroho, rĩrĩa mathĩna moka, rĩrĩa magerio na kũrĩa tũmatwaraga. Amen? Ithuĩ tũtirĩ gũthiĩ kuonio maũndũ, ithuĩ tũrĩ gũthiĩ kũrĩa mũtharaba-inĩ wa Kristo, harĩa tũtwaraga kĩ? Harĩa tũtwaraga mathĩna maitũ. Na ũcio nĩguo ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre James 3:13 tũthome ũguo nĩgetha njikare thĩ. Kau nĩko kamũhari karĩa ngũrigia nako ũũgĩ ũrĩa wa ma. Rĩu rĩ, nĩ harĩ mũndũ mũũgĩ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Mũndũ nĩakĩonie ũndũ ũcio na mĩikarĩre yake mĩega na ciĩko njega ciĩkĩtwo na ũhoreri na ũũgĩ. Tuendelee. No rĩrĩ, angĩkorwo ngoro-inĩ cianyu mwĩna rũthũũro na mwĩyendo, tigai gũthahia ũma mũkĩgana ũrĩa mũrĩ ogĩ. Ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga kuma igũrũ, nĩ wa gũkũ thĩ, na ti wa kĩroho, nĩ wa gĩthemba kĩa ngoma. Handũ hothe harĩa hakoragwo na ũiru na kwĩyenda, no hakoragwo na ngũĩ na mawaganu mothe. No ũũgĩ wa kuma igũrũ o mbere ũkoragwo wĩ mũtheru, twĩ hamwe. Ningĩ nĩ wa thayũ, twĩ hamwe. Gũkiranĩrĩria na kwendana, twĩ hamwe. Ũkoragwo ũiyũirwo nĩ tha, twĩ hamwe. Na ciĩko njega, twĩ hamwe. Na ndũrĩ mũthutũkanio ona kana ũhinga andũ a Ngai. Haleluya. Ona korwo waga maũndũ maingĩ, tũthiĩ tũthome ciugo icio, ta tũthomere kamwari ka 18 tondũ angona ko no kega. Macio ma ũthingu nĩmo, maciaro ma ũthingu nĩmo magethagwo kuma harĩ thayũ ũrĩa ũhandagwo nĩ arĩa endi thayũ. Mwathani arogocwo. Tũkũigua maũndũ maingĩ mũno mweri ũyũ, na wakorwo wĩ tuned nĩ ũkũigua twathiĩ thimũ ĩyo ĩngĩ ĩ hau mbere ĩna mũrĩo mũno, tondũ araria ũhoro wa maũndũ matatũ, agacoka akongerera ũndũ wa kana, agacoka akaria ũhoro wa tũnyamũ tũnini mũno, na nĩ tũrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno. Amen. No ũkorwo wĩ gũkũ kanitha-inĩ, we ndũrĩ gĩtĩ ona kĩrĩkũ ũkoragwo nakĩo,
ona we ndũrĩ mũthuri wa kanitha ona ndũkuĩrĩirie no nĩ ũrĩ ũgĩ mũingĩ mũno ũrĩa tũkwĩrwo nĩ thaburi icio ingĩ cina hau nĩ thimo icio ingĩ cina hau mbere na mũthaitha mwĩtĩkĩre tũtwarane tũthome thimo ĩno mũrango ũcio wa 30 na 31 nĩgetha ibuku rĩu rĩa chapter ya Proverbs rĩa thimo rĩthire mwĩtĩkĩre gũthoma na nĩ mũkũigua nĩ tũkuma tũrĩ andũ ogĩ mũno na nĩ tũkũhota kũmenya ũrĩa Ngai arenda tũikare thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũtatũragwo mũno. Haleluya. Mwandĩki ũyũ akoiga atĩrĩrĩ ũhe itanakua. Haleluya. Arahoya Ngai ataneka atĩa. Koguo ena assurance atĩrĩrĩ ona gũtũra ndeka atĩa ndetũra. Koguo mũreke tũhoe Ngai nĩgetha atũhe maciaro ma ũthingu na maciaro ma ũthingu megũciarwo nĩ andũ arĩa merirĩirie na mendete Ngai. Haleluya. Na magerio moka twina kũrĩa tũkũmatwara. Koguo mũtikae kũheneka andũ a Ngai. Rũgendo rũrũ twambĩrĩirie tene mũno mũreke tũgĩe na ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkũ. ciugo cia goro mũno cia goro itangĩongererwo kana irutarutwo mũrũ wa Ithe witũ Mwathani akũrathime na hande kiugo kĩngĩ ngoro-inĩ yaku. Amen. Nĩgetha tũheane mĩhothi itũ nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo gwenda kũmũmenya Jesu. Sorry, mĩhothi harĩ Jesu ngwĩheana. Jesu ngwĩheana, I'm sorry. Rwĩmbo number 243. Oh
Mwathani tutingĩhota gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ Mwathani. Na rĩu Mwathani Ithe witũ ithuĩ hamwe na indo citũ Mwathani Ithe witũ he kĩndũ kĩnini mũno twaruta mbere yaku. Mwathani twakũhoya ndũkae gũkĩira, no wĩtĩkĩre Mwathani Ithe witũ gũtũrathima. Amwe Ngai Ithe witũ mawĩra marĩa tũrutaga nĩ ma tĩĩri, angĩ Mwathani Ithe witũ nĩ ma biacara, angĩ Mwathani nĩ ma mĩgũnda, angĩ Mwathani nĩ ma kwandĩkwo. No Mwathani Ithe witũ nĩ watũhe kamweke ga gũka Ngai Ithe witũ kũheana metha-inĩ yaku. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩhota gũkũhe, tondũ indo ciothe Ngai Ithe witũ nĩ ciaku, o gwata hamwe na ithuĩ. Rĩu Mwathani ici igĩtonya wĩra-inĩ waku Ngai, ona ithuĩ wĩtĩkĩre kũrathima maũndũ marĩa mothe twĩkaga, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũkonaga indo nyingĩ cia kũrehe gũkũ, ona cia maũndũ marĩa Mwathani Ithe witũ matũbataragia. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai Ithe witũ, kiugo gĩaku ta kĩu twaigua kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũciarage maciaro 130 kwa 30, 60 kwa 60, ona 100 kwa 100. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Nitukoria our secretary PCC okay nigetha atuhe notices. Next week, next Sunday, mweri 14, nĩrĩo twĩna kwaya day. Mũthenya wa kĩ? Mũthenya wa kwaya. Na mũtungatĩri witũ nĩ aratwĩra kaingĩ agatwĩra atĩ kanitha ndĩngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na kĩ? Gũtarĩ na kĩ? Koguo nĩ tũramũhoya mũgoka mũteithia kwaya nĩgetha mahote kũgũra indo iria marenda kũgũra. Nĩ mũtikenaga rĩrĩa kwaya ĩraina na rĩrĩa ĩragoca. Kwaya ya Gĩkũyũ, gũtirĩ kĩ kwaya ya Gĩkũyũ, kwaya nĩ kĩ? Nĩ kwaya. Mũrathimwo. September date ndiramĩona ĩrauga 2025. Or is it that day of the choir? Peter. Sorry, nĩ mũthenya ũcio wa Sunday, ĩgakorwo ĩ joint service. Na ithuothe twĩrĩtwo tũke tũteithĩrĩrie kwaya na activities iria makoragwo nacio. Gwĩciria tũ nyina wa ndutarĩ haha rĩ, no ũrũgame wĩre andũ ũrĩa mwĩkaga kwaya ndagĩka ĩmwe. Rũgamo hanini wĩre andũ ũrĩa mwĩkaga kwaya, nĩgetha magoka kũmũteithĩrĩria. Tondũ kwaya andũ mahota kũrigwo mũrekate na mbeca. Yes. Amen. Congregation ya All Saints tondũ mahinda marĩa kwaya yerwo yumĩre ine nĩ mũkenaga na mũgatũhũrĩra rũhĩ. Bwana sifiwe sana. Na tũtioyaga ũhoro ũcio oro ũguo tondũ no tũine na mũkire oro ũguo. Koguo nĩ tũmenyaga rĩrĩa mwatũhũrĩra rũhĩ nĩ mwarathimwo nĩ rwĩmbo rũrĩa twaina na hamwe na kũrathimwo nĩ mũkenaga. Bwana sifiwe sana. Otoguo mwerwo angĩkorwo nĩ kwenda kwa Mwathani tondũ tũyũ ũmũthĩ tũtiũĩ rũciũ, Sunday nĩ ĩroka nĩguo tũgakorwo tũrĩ na mũthenya witũ wa kwaya. Kũrĩ maũndũ marĩa tũbangĩte tũngĩenda gwĩka na makĩria gũsapoti kanitha wa Mwathani. Bwana sifiwe sana. Mũngĩrora mabuku marĩa maingĩ me gũkũ kwanja tũtirĩ magĩthweri nĩ gũtirĩ nĩ manini na nĩ tũrahoya Ngai gĩcunjĩ kĩrĩa tũkona gĩgathiĩ gũsapoti kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩwe twĩtagwo All Saints Church. Mwathani arogocwo. All Saints. Tũbuku tũmwe mũngĩona haha tũkoragwo tũtarĩ na nguo. Nĩ mũtuonaga? Tũbuku tũu rĩrĩa ageni mokĩte surely tũtingĩringithanio na rĩtwa ritũ rĩa All Saints. Tondũ tuonekaga nĩ twarutirwo nguo, tũrĩa tũngĩ nĩ twarũkirio pages kũu gatagatĩ na no twende kwa upgrade kanitha na kũgũra mabuku macio. Mwana sifiwe. Na makĩria ma gĩthweri nĩ twĩ hamwe. Koguo nĩ kũmũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũgetĩkĩra gũka gũtũ support. Hamwe noguo nĩ tũkoragwo tũgĩtuĩra ũndũ choir is a department na o department to ũrĩa mũĩ o department nĩ tuagĩrwo choir. I mean quarter itũ
kwaya itũ rĩ tũrutaga kuota eri nĩ kũrĩ na kuota ya diocese na kwaya ya diocese rĩ tũrutaga 18,000. Bwana asifiwe. Na iwe ĩno ĩngĩ nĩ ĩrongereirwo ya archdiaconry kana parish rĩu ta ithuĩ All Saints rĩu kũratwĩkire tũrĩrĩhaga 12,000. Nĩ maigua twĩna kuota cigana 2. Nĩ tũgĩcokaga rĩngĩ na rĩngĩ tũgathiĩ tondũ nĩ tũgwĩtwo kũndũ tũgũthiĩ kũ participate kana kũgĩa na fellowship ya kwaya ya archdiaconry. Na rĩngĩ ta last time rĩa twathire na gũkũ gwĩtagwo nĩ Nyataragi kũrĩa twathire na tũgĩkombora matatũ tondũ tũtirĩ aingĩ tũtingĩhota gũkuana na ngari citũ no tũgũkĩenda kĩndũ gĩa gũtũteithĩrĩria nĩgetha tondũ nĩ marenda gũkorwo nao na nĩ wega mũno rĩrĩa twĩna ngwatanĩro ya Gĩkũyũ na ya Gĩthũngũ rĩu tũgagĩkombora ngari nĩgetha tũgagĩthiĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩ koguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani angĩkorwo inyuĩ nĩ mũrathimagwo nĩ kwaya ya All Saints o kĩrĩa Ngai agagũteithia ũgoka nakĩo tondũ Ngai githĩ ndagĩkũĩ githĩ Ngai tiwe ũtũheaga ndũĩ ndũngĩhenia Ngai ndenda kuga atĩrĩrĩ mũteithio nĩ Ngai mũgoka gũtũ support na nĩ tũgakena Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Mũtongoria tondũ niĩ ndingĩhota kwenda nyina wa nduta elaborate koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Mweri 28 Antiochians Cell 4 nĩo magatongoria gĩthomo mũthenya ũcio wa mweri 28. Mweri 28 September nĩrĩo andũ arĩa maciarirwo mweri wa kenda ũcio Peter aratwĩra nĩguo andũ maciaragwo nĩguo birthday magũgakorwo na Thanksgiving ya birthday na nĩ mũkarathimwo. God bless you so much na nĩ twakena nĩ gũka gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ngũhoya Ngai atũteithagia at least even once a month tũgoka gwĩka atĩa tũkahoya na inyuĩ niĩ nĩ ndarathimwo. Hena notice ĩngĩ ndahererwo nĩ Mrs. Karanja Rose araiga wĩkorwo wĩ haha na no wende kũhoyagĩra arwaru arĩa makoragwo Metigoni Hospital no ũmuone nĩgetha mũkebanga. Rose has a passion for praying kũhoera arwaru koguo no wone Rose na nĩ no mũgakĩbanga o kaũndũ na nĩgetha mũgathiĩ kũhoya mwĩ hamwe nĩgetha. Yes Rose. Nĩtũkũria our people's warden atuhe benediction. Kĩrũgama itũhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno tondũ Mwathani ithe witũ nĩ ũtũheire kamweke ga gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani o ũrĩa mũndũ Ngai ithe witũ okire atariĩ na Ngai mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarĩria na njĩra ya nyĩmbo watwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani hĩndĩ ĩrĩa gĩgũthomagwo Mwathani ithe witũ na watwarĩria na ibuku rĩa thara na Ngai ithe witũ na watwarĩria hĩndĩ ĩyo tũgwĩkaga praise and worship. Thengio nĩ tondũ nĩ waria hĩndĩ ĩyo kwaya ĩkũinaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ithe witũ tũngĩga na igũrũ rĩaguo no nĩ twakũria Mwathani ndũkae gwĩtĩkĩra gũtũtiganĩria no wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ tondũ we nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake Mwathani maũndũ marĩa Ngai ithe witũ tũkũgerera kiumia gĩkĩ Ngai ithe witũ kĩ mbere itũ Mwathani tondũ we ũnyitaga kĩambĩrĩria ũgwete mũico Mwathani
Witikire mwathani the witu mundu wothe we thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Utunyite na guoko gwaku gwatha na ututongorie mwathani the witu toria tuinaga nie kundongoria mwathani na nie ni ngukena muno. Na nigetha mwathani tugicemania muthenya wa kiumia tugoka turi andu akenu ni tondu wa gutongorio niwe mwathani. Ithe witu cerera micii itu mwathani, ucerere biacara citu mwathani na maundu maria mothe twikaga. Ona mawira maria turutaga mwathani, uririkane ciana citu mwathani mahinda maya maritu muno. Uririkane Ngai ithe witu maundu maria mothe me thiini wa ngoro-ini citu maratugia na magatuthinia. Witikire mwathani ithe witu tukuone na njira nene wiki ino. Na wona weka uguo mwathani tugiuka muthenya wa kiumia ona ucio turerwo ati ni tukubatara Ngai ithe witu wega waku muingi. Nigetha tugoka kurugama na kwaya itu iria turaga mwaka mugima ikugocaga. Ona riu makirikio uguo mekuingira kwambiriria kwiruta nyimbo ni tondu wa Christmas carols. Ithe witu wira waku muingi muno mwathani. Angi ni mekumagara Ngai ithe witu ni tondu wa guthie Ngai ithe witu toguo wa Karanja guthie na andu aria mahoyaga nao ni tondu wa arwaru. No mekubatara wega waku muingi ona wiki ino. Tukirikio uguo mwathani twina ciana citu cia Sunday school iria itwetereire mweri wa Oktoba. Gutire kundu kungi tungiurira tiga gwaku. Na ni tukurikia mwaka uyu turi ahotani tondu ni ugutuhe indo cia gwika uguo. Ona tukirikiriria mwaka no tukaririkana wira uria urutagwo ni DS. Ithe witu department ici ciothe ni ciaku na gutire ikiriga moko-ini maku. Ona gutire ikiriga maitho-ini maku. Kiugo giaku giatwira mwathani ithe witu tuhoe ni tukuheo. Riu ni twakuhoya wega waku muingi na tuone nigetha mwathani tukarehe na tukarugama na kwaya itu mwathani mwega iria igocaga ritwa riaku nawe ugakena wi matu-ini. Gutire igongona ringi tungikurutira tiga ria gugukumia na gukugoca. Ona tutiagiriire gwika uguo mwathani tiga ni tha. Mwathani ithe witu twahoya witikire gututongoria na hinya waku. Na mwathani ithe witu twacemania mwathani mwega muthenya wa kiumia. No tukagea na rita ria gukumia na kugoca ritwa riaku. Gitutongorie na wega waku mwathani. No thie na mbere Ngai ithe witu ugitwaragiria na njira iria mundu aiguaga. Naguo mweri uyu tugiciria uhoro wa ugi uria umanaga na kuriwe. Utuhe ugi uria wa ma tondu ni tuwi ni kuri na ugi utari wa ma. Ugituteithio mundu rita riake mwathani no twarane hamwe na ithuĩ ni twaguthaitha. Ni tondu twahoya thiini wa Kristo Jesu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na riu wega Amen. Rwimbo rwitu rwa mwisho ni rwimbo 304 rugendo-ini ruru rwa guthie iguru.